Tureda mudo guto. Mihango ya kuambiriria University ya Nyandarua ũnyitanĩri-inĩ na thirikari nene thirikari ya county rungu rwa University ya Nairobi ĩtanyĩtwo kwambĩrĩria ica ikuhĩ gũkũ mĩhango ĩyo ĩkĩhũthĩra mamirioni ma mbeca. No mũhaka kũngĩrakinyirwo makinya maingĩ na hĩndĩ ĩrĩa kũrakinyire kũratuĩka rĩu nĩ twaheo rũtha no tũige no twĩkĩre kĩbaũ gĩkĩ nĩkĩo gĩekĩrwo. No ti kĩbaũ tuoka kũ-unveil. Tuoka kwĩra andũ ĩno nĩ site ito ya Nyandarua ya gwaka kĩ University. Akĩaria hĩndĩ ya gũtiriha mĩhang'o ĩyo mũnini wa gavana wa Nyandarua Cecilia Mbuthia nĩ augĩte mĩtaratara yothe nĩ yambĩkĩtwo gũtigĩrĩra arutwo nĩ mamũkĩra gĩthomo gĩa gĩkĩro kĩa igũrũ. The county government has put aside funds for starting the work here and some funds for renovation of the ATC Ojoro College where the agricultural courses are going to be taking place. Arutwo acio marĩamũkagĩra mathomo megiĩ ũrĩmi, biacara, ũndũ ũmwe na gĩthomo gĩa gĩkĩro kĩa igũrũ university-inĩ ũcio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.